Nĩ Aikari agĩtarĩ marigũ Dandora kaunti-inĩ ya Nairobi magĩtuonia mĩtaro ya maĩ ma gĩko ĩrĩa ĩrutaga gĩko kuma cioro-inĩ ciao na kwerekeria rũĩ-inĩ rwa Nairobi, ũndũ ũrĩa maugĩte ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa miberethi ya gũtwara maĩ ma gĩko mwena ũyũ. Kuma gĩtarĩ marigũ mũico kinya kĩbarage tũikaraga tũgĩitĩrĩra kioro gitu rũĩ wa Nairobi River. Aikari aya nĩ maugĩte thirikari nĩ yamereire kũmagathĩkĩra miberethi ya gũtwara maĩ ma gĩko na mĩtaratara ya kwambĩrĩria tabarĩra ĩyo ĩkĩgathĩkwo, no Aikari maugĩte nĩ makungirio wara kuona tabarĩra ĩyo rĩu ĩthamĩirio mũrĩmo ũcio ũngĩ na muoroto wa kũguna andũ kĩũmbe. Na wakasema ya kwamba kuanzia juzi watakuwa wanatutengenezea, lakini tumeshangaa kupata ya kwamba wametujengea choo ambayo haitatusaidia na imegharimu pesa za serikali, na si choo moja, wamejenga choo karibu 3 ambazo hazitatusaidia. Rĩu maugĩte maraikara na haho magĩtigĩra kũhamũrithio nĩ rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie NEMA wona mũtaratara wa gũtheria rũĩ rwa Nairobi wambĩrĩria, kuona matirĩ na njĩra njega ya gũte gĩko kĩao. Kũngĩkorwo mũndũ ndarĩ na gĩa kũrĩa rĩ, nĩ agire maĩ rĩ, nĩ amĩirie mai mathiĩ kioro mathiĩ rũĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa NEMA egũka na yugaga andasiwa nĩ kwao rĩ, andũ aya magathiĩ kũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra kwao kwarĩ nakũ. Aikari aya ningĩ nĩ maugĩte makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ kĩhera kĩũru kĩrĩa kiumanaga na maĩ ma rũĩ rũrũ. Mũrukĩ ũcio wothe nĩ affectaga ciana ici iraciarwo kwanja muno kũrwaraga mũno, no ngĩthiĩ thibitarĩ nĩ ũkuona ũrĩa makĩrwarĩte. Igeria rĩa ũrĩa gũkinyĩra atongoria ao rĩtirĩ rĩrakinyanĩra, kuona matirĩ marona kanya ga kwaranĩria nao na kũmerethera mĩtangĩko yao. MCA witũ ndokaga kũmenya thĩna, ũrĩa twathurire MP ndokaga, cibũ witũ twamũria ndoĩ, ithuĩ tũngĩrora nakũ na tũgwĩka atĩa. Tũgũthiĩ kũ tondũ ona ithuĩ tũciarĩirwo gũkũ na tũkarerera ciana citũ kuo. Rĩu nĩ morĩtie thirikari kũmakua tha na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ magĩa na mĩberethi ya gũte gĩko makĩria gĩa cioro ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njahĩra Wanjeri.